guku njuge uguo Gocia ni mwake igwa ngeithi cianyu ni ndakinya na ndauga ni murathie na mbere na kwirorera muthenya wa umuthi ni ri twaria kwajitagwo kihara wa Mwangi jamba ya watho ro ndumwe na kihoto na ndi haha nigetha turike thiini wa tabara ya menya kihoto gya kututa ukwo ni ihoto cia muingi na uguo niguo tugukorwo tukiaririria hindi no ciothe twitaga tabara ino menya kihoto gyaku no umuthi tukwaririria uhoro wa ihoto cia muingi human rights agikorwo wana interact na katiba ga bururi na mawakiri gwihoko horo cio ni wama chapter 4 ya gatiba gaitu yaragiririo horo wa bill of rights ciaku ni iriku wita muingi na nikio wakiri mburu wa macua ari guku thiini wa studio muthenya wa umuthi nigetha atuteithiririe muno kumenya kihoto gyaku ni kiriku na kiauno gikuno na njira iriku na ungika atia gutigira ati kihoto gyaku gitina uno na ndari wiki mari na wakiri twitaga wakiri wa Gen Z wakiri Steven Bogua uri onake agututeithiriria muno kumenya kihoto gyakwa kiauno gwikate ihoto ici kuratwika ndina cio ni iriku ni atia na ningika ngorwo ngiuna kihoto kia mundu uri ungi na gatiba gigukorwo gakiuga atia na to mari guku thiini wa studio turi na ageni ara matugeneire kuma miena ngurani guku bururi-ini muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro mwiroreri wa Inoro TV mugeni uri ungi twi nake riu niwe tondu wi TV ni yaku ugitwirorera nigetha uthome na utaukwo ni watho nie nawe gwiraga makinya mathaa maya tukoragwo turi kirathi nigetha ithuothe tugathoma wakiri mburu wa macua turenda kurora gatiba gaitu karauga atia uhoro wa ihoto cia muingi turi na ihoto ici kana ni kwirwo ciiragwo na ire na hinya uriku. Thank you very much. Kwenda kwambiriria na kugeria ndora maraturikiriria the 47 counties muno tongolotio ni kule gwitu Kiambu county andora me diaspora na jokie ngalo cia mwanya kwi Inoro fraternity ni ukorwo bufangite program ino tondu ni wega andu makorwo makiohega kwiragwo Bible hali ya Hosea 4:6 twiraga andu akomoraga ni kwaga umenyo no menyo le turaga wa kihara to umenyo wa guthi matuine ona wamikalire guku thi na ke mundu gwagatwira if you think education is expensive try ignorance no gwire kihara gutire kindu kigoro torimu na mawakiri magatwira ignorance of the law is not a defense ndugiuga tondu we ndwari law school kana ndwatwikira tawakiri na guku bururi ukwenda mawatho tabagana makiri magana matandatu maria mathondekagwo niwe na nie na kwi mawakiri merega guka guku magitwira tuthondekaga mawatho kuringana andu aria turacagura kuria parliament kwi mawatho mathondekagwo county assembly kwi mawatho mathondekagwo kuria senate ona president no kana kiru etagwo executive orders koguo njuge worio horo wa ihoto cia muingi human rights na human rights tugaga ni ihoto irio ciaragwo nacio rira waciarirwo wi mundu there are some rights uciaragwo nacio na gutire mundu agirwo ko agigutunya ihoto icio na ndumetagwo UN United Nations ni adire guyoka kindu etagwo Universal Declaration of Human Rights gwituka ku ihoto andu aria one medini wa muhuro wa riwa ku ihoto magirwo korwo menacio na ihoto icio ni tugucirora muno na ni kuri first generation human rights ile iroraga maundu ma political na socio ni kuri second generation human rights ni kuri third generation human rights na ni kuri gisire to Kenya fourth generation ona kuri gisire le hiro ni digital age sire to fifth generation human rights kogo human rights ni ihoto iria ukoragwo wina cio na mabũrũri mothe ni mathiaga to guo kugite article 2 ni yugaga he ihoto sije igekirwo constitution ni itu koguo idwe as Kenyans ko ihoto tuoire kuma ku UN tukiuga ni tuli ciroraga na njira nene muno ko kana ni turiga tari guo turaraniria nawe freedom of expression kihara wina right ya gukorwo mukera ukiaria ukiheana kuringana meciria maki ni kuri ihoto tugaga wina freedom of assembly tari utwe guku tari andu amuimire kuraihu muno moka guku kwi hindi particularly tutala hitukia constitution ya 2010 mugecemanirie uguo muigwe ni moyirwo guku Inoro murio ni ki mugwikaga mukugaga atia ni kuri kihoto kia bata muno gitagwo first generation gitagwo freedom of worship ugenda guthikana kana kwenda guthie ACK tawe kana tani mundu wa mutaratara wende guthikana ya mai maingi ta mwana kana ndinona haria kana mai manyinyi utire wende gutuika mukurino you have a freedom of expression na worship negatho ndenda utigere hau nigetha tuthie kwi wakiri Steve na ndaigua uga wa ACK tani wacoka uga wewe wa mutaratara ona ACK ni ya mutaratara riu uga vitu wa mutaratara haya wakiri Steve yes fundamental rights iria mu Kenya afatie gukorwo akimenya ati ici nicio ithigathithio negative na ni ngwenda ututaririe no kwandikwo tu ciandikitwo ati wina kihoto giki thiini wa gatiba kana ni hari uritu uria
nyamu ici cietwo chapter ngima thiini wa gatiba cirĩ nacio harĩ na ũritũ gũkorwo nĩ ciandĩkĩtwo gatiba-inĩ kana no kwandĩkwo ciandĩkirwo no itirathingatithio. Thengi mũno Bwana Kĩhara na ngenda gũkĩgeithia mwĩroreri wothe harĩa arĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa matũbuataga through ng'enda cia ũkinyanĩria kũu nja ya bũrũri kamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwenderea kũnyitĩrĩra Inooro na programu ĩno. Ngĩcokia kĩũria kĩu nĩ ngwenda gwĩkĩra thing'a hau wakiri Macua arĩkĩria atĩ ihoto ici ciĩragwo nĩ universal na nĩkĩo ĩragwo universal human rights. Nĩ atĩ mũndũ wothe ũrahihia ena ihoto icio cia ũmũndũ tondũ purpose ya ihoto ici nĩ kũgovern maica maku kwensure no aikara maica whole complete atĩ no ũhote kwaria ndukagirio kwaria no ũhote gũthiĩ kanitha ndukagirio gũthiĩ go fellowship whether wĩ Mũithĩramu kana wĩ Mũkristiano no ũhote gũthiĩ kũrũgama gĩturwa kĩa ũtongoria angĩkorwo nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia watho no ũhote gũcagũra mũtongoria no ũhote maũndũ mothe ma govern mũtũrĩre wa mũndũ koguo nĩ maũndũ very fundamental nĩkĩo meragwo one of the elements ya ihoto cia mũndũ ĩrĩa tondũ maũndũ mothe magĩkoragwo nginya gatiba nĩ kĩmareinforcete nĩ atĩ gatiba ti gũtũhete ihoto ici ciĩho tondũ wĩ mũndũ ciĩho cira exist thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ we human being kiria watho wikite ni gu codify kana ni gu ciandika igakorwo hena handũ ngĩhingũra ibuku ucithome niguo nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV ngwĩciria ũgĩthikĩrĩria mawakiri no na arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio mararia tarĩ kaũndũ kega tarĩ gekĩkaga ũguo rĩu marauga ũkaigua nĩ kaũndũ kega niĩ ndimũ Kenya ndimũgitĩre ihoto ciakwa nĩ ndore gatiba gaitũ nĩ kandĩkĩte wega na gakauga na ndĩraugire tugae gatiba itũ tondũ twamenyire gũgeta gatiba gaitũ nginya gakĩhana kanyamũ kanini gatakuagwo no ritũ no nĩ tũgũka tũrore thĩinĩ wa ikereka rĩake rĩtondera twambe tũikĩrie challenges cia gũthingatithia ihoto ici cikoragwo cirĩ rĩkũ kĩwatho nĩkĩ gĩtũmaga cireme nĩ nderwo ndĩna freedom ya demonstration na picketing angĩkorwo ndinakenio nĩ ũndũ na hena Wambui kana Wanjiru kana Mwangi ũrĩa nake wĩna biacara yake arenda kũruta biacara yake na hĩndĩ tũingĩra ithuothe twĩ taũni tarũ nĩ ndonire mũthenya ũrarĩho andũ mara demonstrate nĩ ũndũ wa Ojwang nduka ciothe ciahingwo na ingĩ irahũrwo na mahiga ngari cia andũ imwe iracinwo na maũndũ ta macio ihoto ici ngũhota atĩa gũthingĩrĩria kĩhoto gĩakwa kana gũkĩenjoy itekũ affect kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ cikũingĩrana atĩa tuikĩrie oro hanini tũgĩcokerera mawakiri acio matũtarĩria wega wa ihoto ici matwĩre rĩu challenges ciũkagĩra nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV nĩ twacokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ Tafara yamenya kihoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ihoto cia mũingĩ human rights na tũtirĩ tũrakinya rĩu kũrora na kũrĩa nja nakuo rights citũ international cingĩtũteithia atĩa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ kana treaties tũcainaga na andũ ana kũu nja cikwĩkĩra atĩa hinya ihoto citũ gũkũ bũrũri-inĩ no akiri Mbũrũ Maciu reke tũrore ũhoro wa kũhota gũthingatithia kĩhoto gĩakwa itekuna kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na challenges iria cirĩho and especially harĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahe Mũkenya oro wothe nĩ ahota kuenjoy rights ciake ta Mũkenya. Yes, wale ugaga rights ciakwa ithiragira haria ciaku ciambĩrĩria koguo ni very important kumenya as much as dena rights dena my human rights onawe we Mũkenya kana ona we mũndũ umĩte na nja ũgoka gacera gũkũ wĩna rights ciaku Kenyans nĩ marĩgire kumenya ũhoro wa constitution ciao na rights ciao nyonaga tarĩu ndakorwo kũrĩa Australia na nĩ ngĩthiagĩte na kũrĩa America mutumia muthuri mwanake mũirĩtu akoragwo na constitution muhuko-inĩ atagĩrwo mũngorwe nĩ kamũkawete iria reherwo cai aramenya kĩ so na bemwe nĩ tũkũria nĩ ndĩrakena mũno guo mũreka mwe media ĩno ya Inooro andũ makamenya rights ciao number 2 nĩgetha tũhote kũ protect human rights kana rights citũ nĩ tũcagũre andũ mena mũtwe mwega tondũ nĩ tũracagũra andũ matarĩ na mĩtugo mĩega magathiĩ kũrĩa bunge magathiĩ state house magathiĩ kũrĩa senate magathiĩ kono tũcagũre andũ tũĩ mena history ya kũrũĩra ihoto cia andũ tau ndĩrarĩ kũrĩa ndagurĩte ndĩraigua mwanake one aragwetwo kaigua andũ nĩ maroiga mwanake ũcio tau kono athiĩ bunge nĩ akoretwo akĩrũĩra kĩ ũhoro wa Gen Z no rĩu angĩthiĩ wika no kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri tũrege gũtwara mũndũ mwega kũrĩa kwanyu na mũrege gũtwara andũ ega arĩa moimĩte kũrĩa Mũrang'a arĩa moimĩte kũrĩa Nyĩrĩ koguo no nginya mũcagũre andũ mena
tondu no ko na constitution no he kitu tutaga principles of constitutionalism mundu beliefete tali we mafururi mawekaine na ku respect human rights tali mafururi tutaga Nordic countries fururi ta Norway Switzerland mafururi metagwo Denmark Sweden na he mafururi male mawekaine gukorwo matego gitio human rights ukutago ku Africa he fururi utongoretie wetagwo kaburi ke harugo gugetagwo Eritrea ni kuri fururi ta China ni kuri mafururi ta Egypt kuko no gitwa betu yurie itu Kenyans and the beauty of the democracy after every 5 years ke hala ni tulia balotini no ni da jurie particularly Gen Z tondu nio election mahinyiririo muno na ni waigi muno tawe ndi wegi gwatwikire Gen Z gini mara gite guikia kura uraigwa mundu arari ya muri kuri yakwa akiuga wende guikia kura ndiramenya we are happy tawe muona ndakora Gen Z ndimuragia mwena ni muete ifande ni muete kura ngana mwike atia the issue ni judiciary tuna judiciary ina kuhota kurori hoto ciandu tuli muno ukore and I'm happy tuna majaji mega muno amwe very proactive kurori hoto ciandu no kwina ngi ukoraga kuria tondu ringi ni ahurirwo thimu ni araringetwo ngundi anda koguo ni tukwenda kuria majaji maria twina mo number 4 ngoro ni family ni citu kwa kumucie ni urathomithia ciana ciao rights ciao atikana kauna gagithie kuria ECD gagithie primary school niki tureka as parents ni tukwenda nao makaneta rutawe ni jui ni utungataga kuria kanitha-ini mukaikaraga rimwe mukonania no tumenye rights citu ni cirekatia tondu akristiano acio ona mungi matungatira mali matuini matire maradi matuini na matiurira magathie riria megukuri no nginya tuhota gwikatia the other issue tukoretwo ni kindu gitagwo poverty tariu no riguo ukamenya rights yaku ni ciro inangirwo ni uranyitetwo utekite mahitia ugaikio bangi muhuko ni muforithi kana korigorari drunk and disorderly no nduri na mbeca cia kuriha wakiri Steve ya gucida igotini koguo no tukuria kindu gitagwo the issue of economic challenges iria Kenyans mena cio nä ngatho wakiri Buruma coreke ngårengere hau wakiri Steve yes nä ngweretie å horo wa international treaties tå cainaga tondå ngwenda kwä hoka kä hoto kä a må ndå nä kä o kä ndå kä rä a very basic må ndå abatiä gå korwo akä heo nä tå ronire hä ndä ä rahetå kire må Kenya na nä ngwenda må twä re kana nä harä boundary ya kä hoto gä aku harä gä kinyä te må Kenya akauma agathiä Tanzania tå kaigua nä athiä kä rwo kå u maå ndå ona mamagigi agacoka agoka Kenya hinya wa thirikari ya bururi wa Kenya guthingathithia kihoto kia mundu ucio ona ari bururi ucio kana mundu umite twana maigua magoka guku na Uganda akanyitirwo bururi wa Kenya na agacokio na ku kihato giake gikaga kurorwo na njira iria abatie kurorwo na ni kuri boundaries cia kihoto giaku ati we haha we ka jurisdiction gaka ni ubatie gukorwo kirorerwo kihoto giaku na njira no wauma nanja riu ku we moko-ini ma mundu ungi hari mu Kenya kana guthiaga ati bona kihara uguo wakiri macio akenjiriria statement yake ikirikara mbere ya njiri na kuga mwaka wa 1948 hindi ya bara ya keri World War yathiraga gikundi kana kiama kia United Nations nikio kia tongoririe codification kana kwandikwo kwa mauru maria metagwo Universal Declaration of Human Rights ati ni mwihitwo mabũrũri mothe mokare hamwe maria metikitie horo wa watho na makiuga mundu wothe we thino maundu maya matikanekwo kuri na mũrimũ mokire tondu wa hindi ya bara icio cia first and second world war nikuo kuthagirwo ngina weapons iria tuigua ngina muthi kuruta ta Japan maikagirio nuclear andu ngina muthi makona ma challenges ndio bara githemba kiria matochaga andu ku violate rights cia andu koguo mabũrũri makiona ni wega tugie na maundu tutikanĩtie namo maria turauga haria hothe mundu urahihiana oekaine ni a human being ena ihoto ici whether bururi wanyu ni witikiritie watho ucio nigetha no ngithi bururi togo a Kenya marathi Tanzania mara ihoto ciao cirahotomio bururi ucio no hold responsible na thina wo na ona wiko bururi ucio no hote ku initiate action ya igoti kana ya gufuata kihoto giaku ni ndu wa kuhotomerio kihoto giaku but ukoraga thini wa Africa especially kwina a lot of laxity yoka ni uthingatiri wa ihoto cia umundu ukona to gritu maiguaga ta marahinyiririo muno merwo matie kihoto kia mundu merwo ati ndaigua watho fulani rahinyiriria no thie street ni ga demonstrate so ihoto cia umundu hati hado cithiragira to ni universal na stigieherio na hatire mundu na tikuheo heagwo wina cio tondu wi mundu whether wi ndege-ini ugithia America kana wi ndege-ini ugithia Australia kana wi China
kiria tuikaga ni ati ukoraga bururi ucio no wage guthingata ihoto icio na nikio bururi wanyu wagukorwo kioya makinya mwaka wa hindi ya Kibaki president I think around 2728 Kenya ni yajirie bara na bururi wa Somalia no nduria watumire tume ha tume botoni cithikarwe kuu ni mundu woirwo okite gucera mutari agathie koguo ni kihoto giake kia hotomagio na tugituma military ithie kagiri kumuruta hau niho twajiririe mundu ma invasion ya kudeal na terrorists aria ma pirates na andu koguo ira kuhe a clearer picture ati we haria hothe uri whether we oceanini kana we iguru wa riera kana we bururi ungi kihoto giaku ta mundu gitiri hindi gitiga gukorwo kihoto kiria kirabatara ni thirikari ikorwo irresponsible ku ensure enforcement tondu hindi ona mu Kenyatta former chief justice wa bururi wa Kenya agithie Tanzania kuria athomeire university agithomera watho ku both undergraduate na masters koguo ena passport ya Tanzania akanyitwo na agacokio bururi wa Kenya na bururi wa Kenya ukaga kugondu then ukamenya thina to kuuri ona kuria kumite kuna thina wa watho haya nyetekiria ituikirio ro rege na tugicokereria nigetha muke munjire he ruhonge rwitagwo Kenya Human Rights Commission ngwihoka ni ruhonge rwa githirikari rwa gutetera ihoto cia kimuingi no ri gwatigirirwo andu aria matetagira ihoto cia muingi ni activist na ni kwenda mugitutariria mutwire tofauti ya activist kana ya mundu ratetera ihoto ria cia kimuingi na rebel tondu mundu wothe uroneka street ni umuthi uyu agitetera ihoto cia muingi kuhana gatari mundu rahurana na thirikari ni mundu rebel ni mundu utarenda kuigwa thirikari ngurani iha na hihi no ufati gukorwa gitetera kihoto kia muingi mundu ucio abati gukorwa gitwa ati ruhonge ruru wira waruo exactly ni uriku tuikirio ro hanini tugicokeria thiini wa ikereka ria gatatu uthie na mbere na gutaro ni mawakiri itu Nega mwirori wa Inoro TV twacokeria thiini wa ikereka ria gatatu ha tutiekaga maundu maingi tiga kuoya ciuria ciaku iria uratutumira kugerera 2248 horodo mukora thiini wa Facebook Inoro TV menya kihoto giaku na icio ciothe waciaga ugacaria kihara wa Mwangi ni ukunyona kiuria giaku tuma onawe ni nyonaga hari aria mana tuma dana cirora na ngacoke imwe iria ndirahota gucokia iria ciarema gatigira mawakiri haha nigetha moke magucokerie nda turore ciuria ona cia andu aria mari guku thiini wa studio na nigetha tuone tuguthie na mbere na njira iriku ritwa riaku kuria umite ucoke uria giaku kiuria giaku na ruga iria ukuhota gutariria wega I'm Morris Wanyoike from Kiambu County, Ruiru constituency, Theta Hall. If you look at chapter 4 of the 2010 Constitution, it talks about the Bill of Rights. Being a Kenyan citizen of this republic, it is not fair at all. For example, during the reject of the finance bill, the Gen Z evolved and demonstrated in the streets. But now the police were using force, they were tear-gassing the Gen Zs, and yet they have their rights. Question number 2, human rights includes freedom of expression, freedom of worship, and security. I remember the last 4 months, there was a citizen of this republic. He discovered that there were no police stations in two wards. At the same time, he discovered that maybe if he came up with his own police patrol base, then the guy was arrested. Was it fair? That is my question. Number 3, there is this freedom of worship. I remember Pastor Ezekiel and Pastor Mackenzie. So if this freedom of worship is in Constitution, why were those people arrested? Asanti. Na moi gwacure iyo mundu ucio wetagwo Wanyoike no asenti ni akuria kwa mundu gwitwo Machogu ni arugongo ruria ciuria ciake acoka oria na githungu hau nani ndaigwa kuringana na ndaigwa ciuria icio riu na ingerwo thie kuria gwa citizen wera no ngoruta tondu githungu ndaigwa ni kiathi wega ciuria ciake ni mwanyita tuthie hau thari twari yaku kuria umetara kiuria giake hamare tone kiwa gicini kuma kuria muruka Kandara county ya Murang'a ni ngoda kuria horo wa rights cia human rights
nä tuge nä cira bå rå ri å yå tå rä witå wa Kenya rä human rights citå nä cikorwo ciä biased kå ringana må huko waku å rä å hana kana kå ringana hihi na kä må huko kana na nene waku kana na andå anyu tondå tarä u nä å kå igua kä å ndå kä ngä hanä ka rä nä gå kinyä te handå å kaiguanga kabira fulani rä no ä bävwo å kaigua kweranwo agäkongania arä må gä kå yå nä angä rateithirio no rä to ti må gä kå yå ndagå teithio ngoria atä rä rä harä å ndå må ndå angä ka athite na å ngä thita thirikari o ä yo hihi ä ramå tunya rights icio no wone rights icio bado wamethita uthitite thirikari riu hau twina ciuria inya ithatu cia Wanyoike mu machogu na kiu kia mwisho ndimuhe ndagika ithatu tugerie gucokia ciuria icio nigetha turekiririe wakiri Brumasho ngwambirira kirio kuritie gia Kenya Human Rights Organization iyo ni organization heanitwo ni constitution ni some of the constitutional commissions iria ciokire through 2010 constitution yakigo gikorwo ukigwa laiti one light order ya iria ci chapter 4 yo tuiga cirahinyirio no wiki atia na ni marutaga wira mwega muno no ni undu wa political atmosphere ya bururi mujeru igaga a fish rot from the head ugona thamaki kivuda yabagiria gwika atia ugakora ona kuna human rights ugikora gikorwo president da believe no horo wa human rights igathi ikanyita andu ake aria me executive ugathi ugakora president ni ahota ku control legislature no iguo na mwena right mukere mo gwika atia ukorwo mukienjoy na no ukiragia who is an activist ni mundu tanie nawe uthia ukerutira ukoiga ukiona ihoto cia Kenyans kana cia mu Kenya kana muge ni ukete guku na nikiona andu ta Boniface Mwangi makoretwo me at the forefront kuri andu na bururi umanoragwo makiro ataita ndugucio lagirwe guku Nairobi University makiro ira ki ni andu ndagira every society the only responsibility to for those good leaders kuma MCA all the way to the president todo ni turahinyiririo like to cia Kenya ni cirahinyiririo ni undu wa andu main leadership matabirivete horo wa human rights the other issue ni tukunidi kuyuria tell go to new media ni atia mungihota gwika mu contribute honge ciothe cia Kenya kana ni ma university maitu ni madukuru maitu ni makandaini maitu ni tungika ate tuhote kurwira uhoro wa human rights tondu bururi uyu ogo ni ta mbeca tari korwo no mucokanire mukoiga inyuĩ mwĩgũkũ inoro umwani wa gihinyiririo no muhote kuhona nigetha muthi mukarwira ki ihoto cianyu ni njui tari andũ mandite ni to hindi ya Moi ni mandire igoti ni mundu athiaga ndita attorney general na officers cia makunyitire na kuri andu mahetwo mbeca ni koretwo andu makeheo mbeca cia compensation so you can always be compensated ungikora rights ciaku ni cirekatia ni cirahinyiririo but the biggest challenge ni turi tukorwo twina good leaders niguo wakiri Steve na uririkane ciuria nyingi muno na cia Mackenzie manyitirwo ni kiaiko kwina freedom of worship na gwichira hau ni hana tukuga kihoto giakwa gikinyite ha hari kwambiriria kia mundu uri oke gicokia kiu kia Wanyoike ngera kumuririkania ati ihoto cikoragwo cina hena qualified na no cilimitwo as no limit kihoto kia mundu na ti ihoto cio cingilimitwo hena iria citangilimitwo iria cira involve probably kuoyo kwa right to life no limit mundu gutura muturire unless a commit offense na watho wa Kenya no wagicenjirio tukiheria death penalty koguo ndu kiroto gia kia gukorwo right to life gitingieherio no ihoto imwe ta right to worship they are qualified rights and ono gisia enjoyaga ndungiaja ku worship na njira kana na mitaratara ikuhotomia ihoto cia andu angi ati no ndehe andu haha ndi mahingire kanyumba ndimere matikari nigetha tuhoe mehinge makiria ma ihinda rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio ngina medically ukore andu acio magĩtuĩka nĩ makua koguo no magukaririkana kihoto giakwa kianjĩirie hana na haria kirathirĩra ni haria kia mundu ucio ũngĩ kiranjĩrĩria koguo wanja ku notice ati ngianjia ku exercise my right ndaja ndina right ya ku express no ndekera microphone na speaker ndaja kunegenera andu kuria njikaraga then ukaja kumenya the moment waja kunegena na ndio maja kuigwa na magia utuku metoro kihoto ya kugathirira hau kiasi yangi ni kianjiriria na riu koguo we no unyitwo kana ona yo makinya ma ukorwo na hinya andu arengi so is important turirikane ati success ya human rights odo at the end of the day human rights success kana implementation ya ikoragwo mainly state driven the state no makorwo very very much willing to responsibility ne muno ne thirikari ihoto nyingi muno kana makere ma ihoto nyingi ne thirikari gukora ku ensure success yacio ira twina thirikari rotten ni ukunyitwo makaensure andu amao nigetha ma evade ga process ka 24 hours makunyite Thursday
makonyita Thursday rũcinĩ no marĩ ku book OB-inĩ after 4 nigetha rĩu 24 hours igathoma Friday hwainĩ koguo weekend yanjie ona ũcio no kũhũthĩra wara ũtarĩ mwega na wara ũrahotomia ihoto cia mũndũ koguo tũranidi andũ me thirikari-inĩ andũ responsible na arĩa me thirikari maririkane atĩ no korwo thaa ici regime ĩno ũguo tugire ndirafuata maũndũ maya but one time will come na maũndũ maya no mwaka andũ maholdwo accountable tondũ ta bũrũri wa Kenya harĩa kinyĩte twĩna ituĩka da demand bũrũri mwega nĩkĩo na andũ ngina mbeũ njĩthĩ kiumĩra street-inĩ ĩkarigwo nĩkĩ university taratota gũthiĩka cina goro nĩkĩ maica mambatĩrĩte ũguo nĩkĩ thirikari ĩno natũhotomeria ihoto ngina wanyitwo ndũrahota kũmenya kũrĩa ũgũtwara mũndũ wanyu nĩ aroragwo akadisappear mũndũ mũmwe arakuonithia twĩna society ĩkinyĩte handũ igite no guuririo wa ihoto ciao. Asante. Na atongoria magũkome very careful tondu no marĩe retirement yao makihoria curu. Nĩ ngatho. Mawakiri aitũ no ithuĩ tũrĩgĩa mathaa maingĩ no ithuĩ tũrĩgĩa mathaa merĩ ma kũhe andũ ũhoro na kũmathomithia mathaa maitũ matwĩtĩkĩria gũkinyia hau kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi nĩ twatarwo ũhoro wĩgimainie na ihoto cia mũndũ taria thayũ no thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Shesheni